Sub-county ĩno ya Ithanga Kakuzi ĩkoragwo na wondi igĩrĩ ya Ithanga na Kakuzi Mitubiri iria nĩ wondi ciaragĩrwo mũno nĩ riũa ikĩhakana na Ikamba-inĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa na hau kabere wanatũma mĩena ĩno ĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu na ona rĩmwe aikari gũkũ arĩa aingĩ ao makoragwo marĩ Agĩkũyũ na Ikamba nĩ maikaraga makĩrehagĩrwo irio cia ũteithio hĩndĩ ĩyo iria ciakũrĩkanaga ta mũrio. Na icera-inĩ ritũ mũhaka-inĩ wa wondi ici cierĩ matũũra-inĩ ta Ngamione, Mwania Mbogo, Kasoni na Chaome, aikari magĩtũcorera mbica ya mamwe ma marĩa marabatara makinyanĩrio. Ũndũ wa mbere gũtirĩ thitima, thitima ci mũrĩmo wa rũĩ no itirĩ ciakinya mũrĩmo ũyũ wa mwena wa Kĩaume na Kaso na mwena wa Mwania Mbogo. Ndaraca ĩmwe rĩu nĩ ta ĩno ya haha Kasoni ĩno rĩu haha tũrĩ rĩu. Haya ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya harĩa Mũng'etho na ĩrĩa ĩngĩ nayo nĩ ya harĩa hegwĩtwo Kĩrathani. Ũgakoraga ndaraca icio gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũringia mũrwaru. Ũhoro wa bara wa Kandũri na gũthiĩ junction koguo nĩ bypass ĩyo nayo rĩ nĩ ĩbataraga rami. Tũrũĩ tuothe tũrĩa twĩ haha tũtikoragwo na kĩrĩa na karavati mokaga mane matua gwaka magakorogera no matiĩkagĩra karavati. Wakinyi nĩ ũtambia wa maĩ na makĩria ma kũnyua kumana na ũrĩa sub-county ĩno yaragĩrwo mũno kũrĩa tabarĩra ya ciringi birioni 3.5 ya Ithanga Water ĩrĩa yatanyĩtwo kũnina nyota wa maĩ wa aikari makinya 60,000 ĩrĩ ikereka-inĩ rĩa mũico rĩrĩa nĩ rĩa kũingĩria maĩ mĩciĩ-inĩ ona gũtuĩka aikari marauga nĩ ekururia o kũigana kuma o mwaka wa 2017 rĩrĩa yathugundĩrwo amu ona gũtuĩka President William Ruto nĩ amĩrugũririe mwaka mũthiru ti aikari othe makinyĩirwo nĩ maĩ maya. Matikinyĩte guothe tondũ makinyĩte Kaguku, koguo mwena wa Kĩrathani gũtirĩ maĩ, mwena wa Kĩaume na Mwania Mbogo gũtirĩ maĩ, no mĩtaro nĩ kũndũ kũmwe nĩ mĩenje. Na goka nĩ maĩ ma kũrĩma aikari magĩkaya gũtirikwo gwa tabarĩra ya maĩ ma ũrĩmi ya Rũbirũ mwena ũyũ. Ĩndĩ ona thengia wa mathĩna macio mothe sub-county ĩno nĩ ĩhingũkĩte na ĩgathakara ũkĩringithania na hau kabere amu ndemu nini cia Thiranga iria cienjeirwo aikari nĩ thirikari nene hĩtũku nĩ iteithĩtie kũruria mĩgũnda mĩena ĩno aikari makĩrĩma irio cia kũrĩa cia kwendia na nginyagia thamaki ũndũ ũrĩa na hanene ũnyihĩtie ũndũire wa njara-rũhĩ wa gweterera kũrehagĩrwo irio cia mũrio. Onayo bara ya rami ya kuma Makũyũ gũthiĩ Ithanga kumĩrĩra barabara-inĩ ya Garissa Road mwena wa gatĩ igũrũ ĩrĩa nĩ ya kilomita 40 na yakirwo mwaka-inĩ wa 2018 nĩ yahingũrire hanene sub-county ĩno na kũmĩnyitithania na Makũyũ, Murang'a na nginya Thika na njĩra ya ũhũthũ. Rĩu barabara ĩno yũka kũmomoka. Ĩndĩ bara cia riumĩrĩro no ithiĩte na mbere na kũgia aikari. Oho gũka gwa sub-county ĩno njerũ mwaka-inĩ ũcio wa 2021 ĩmwe kwa ĩmwe kwarehire ũtungata wa thirikari hakuhĩ na aikari na oho ciana ciao ikoerwo gũkũ hĩndĩ ya kuoya borithi. OCPD mwerũ wa gũkũ nĩwe Hassan Bashir akiuga ona nĩ ũndũ ũmahotithĩtie kũnyihanyihia njohi ĩrĩa yatũire ĩrugagĩrwo gũkũ. Enda kwa rekodi ya county, Ithanga tunaongoza kwa vita dhidi ya pombe haramu na dawa, na hiyo kikombe hatutawachilia. Ningĩ maũndũ ta waki wa thoko ĩrĩa ĩrakwo mwena wa Kaguku nĩ thirikari nene na ona mũbango wa mũmbunge wa gũkũ Gatanga wakiri Edward Mũrĩu wa kũhe ciana irio mathukuru-inĩ makĩrĩha o ciringi 20 tu o mũthenya no mamwe ma mangĩ mararahũra sub-county ĩno na gũtigĩrĩra ciana itinaga gũthiĩ thukuru mwena ũyũ ona gũtuĩka kwĩna arĩa marendekithia o ũguo yatuirwo sub-county ĩtuo gĩcigo mbunge kĩrũgamĩtie kuma gwĩ Gatanga ya rũgongo nĩguo magĩe mũmbunge wao na ũthii wa na mbere makĩria woneke. Tũrĩ na MP witũ gũkũ na wa Gatanga Nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũnyitanĩire ithuothe. Gũkĩrĩ ũguo, aikari gũkũ Kĩaome na matũũra marĩa marigicĩirie marehoka matigũthiĩ na mbere na gũtigwo na thutha guoka nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩaome, Gatanga ya Kĩanda, mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.